Ciana itanyiheire 40 kuma mucii wa ciana cia ndigwa wa Zion mwena wa Kasarani kaunti-ini ya Nairobi marairenja hwai-waira thutha wao kurutururwo ni mwene nyumba gukirikana aria marugamirire mucii uyu matikoretwo makiriha marihi ma nyumba magiuka na makana andu makuhaite indo citu no gukia maikirie nja na magirio kurio ni borithi ni kimwe nakio gutie kindu makuonanagia. Kurerikana mwene nyumba arambire guikia nja indo iria ikoretwo ikihuthirwo ni aikari na gucoka gukura mirango ndetu iria ithiete na mbere na kumenererio. Giko giki nikitratumisa muno na tukarigwo nikigiririe andu acio macarie muhunjia mamuhurire thimu maranirie tondu indo ciothe irathukira haha ni gukuraura na nikio twetha maratathi majirani matuteithia na maratathi tukunike nguo cia ciana na itanda ciao na mafuku ma thukuru mothe ni mathukitio tondu gutikiri undu tungihotire gwika it was an emergency. Kuringana na muramati wa mucii uyu Simon Mwangi matikoretwo na thire o wothe wa nyumba eno akiuga gutire gitumi o giothe mahetwo gia gutuma maume kuona gutire ngucanio ikoretwo ho. Alikuwa amepeana notice a month ago akisema anataka pesa 10 million inunuliwe. Sasa a month ago, 1 month na hii time ya corona pesa zinatoka wapi na children's home ina donors ni well wishers tu. Ona kuhana uguo Mwangi ni augite mwene nyumba ni eriga kuga ni arendia mugunda na akimoria maugure muigana wa ciringi milioni 10 mbeca iria matari nacio gukionekana giki arikio gitumi kiao kurutururwo. Nimenda kwendia mugunda wao ni makire magitwe ni marenda kwendia riu mauga ni kwendia marenda kwendia so makoretwo riu magitumira njero ni kwendia gatiri na kindu ithu twinakio tondu na ruthingo ruru murona ni ithu twakite na gate ici ona mirango yo makuire ni ithu twarinovetire. Gukiri uguo ene mucii uyu marahoya thirikari kuingirira ndeto eno makiuga ona matirahetwo notithi ya guthama na gutire kihoto o giothe kirumireirwo makiuga matioi kuria megukorwo makiroria ciana na makiria mahinda-ini maya kuri na murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.